Manjĩta mũthee wa andũ, mũthee ti mũthee. Niĩ mbeca nĩ ciakwa. Kairĩtu keho magegania. Ngũtwara mũmbi, mũmbi kũrĩa Tokyo, Japan. Japan, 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 Japan. Putin wa Russia tũrĩnyuaga nake. Mbeca ciĩho. Kwanza tũkũmahũra mbara. Tũnyitanĩte guoko gwa guoko na mũmbi. Coka huko. Nĩkĩ gacambi? Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mũkũngũ. Wĩra waku nyũmba ĩno watuĩkire no wa toro. Atĩ toro. Hi. Rĩu rĩ umaga naku. Ndũrĩ Kwanja ũnyuire gacigara ũraigua ũkĩbogotha. ndũrĩ mawĩra-inĩ maku. We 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 mawĩra maku nĩ ma gũtindaga gĩtĩ-inĩ toro. Shame on you. Oh, Ĩ we mũkũngũ harĩa ũnginyĩte wagĩrĩirwo gũkorwo ũtarĩ gũkũ. Ũguo nĩguo ndakwĩra. thiĩ kũ? Tarĩu niĩ thiĩte ngagetha mbembe. Niĩ icio nĩ njoeire ng'ombe. Atĩ kawĩra gaku gũkũ arĩ ũrĩkũ? Ndũkaumagara ũke ona kĩ. Getha mbembe, andũ magethe mbembe. No ũkire na mũrukĩ wa njohi. Tokyo. Ndakwĩra ũreke ngwĩre Tokyo nĩ kuga atĩa? Eh? Ndakwĩra ũmũkũngũgũ nĩ gũcenjia ũgũcenjia. Hard. Ũgũthiĩ ũguo ũcenjio nĩ mũtumia. Hard in hard. Hard in hard nĩ kuga atĩa? Tũthiĩ kwa mweri. Mũthiĩ na ũ? Eh? Ii. Ai, ai, atĩrĩ. Reke ngwĩre we. Eh? Ndakwĩra ũmũkũngũgũ we. He. Ĩĩ, ngũrorete mũno ngona ũrĩa Gwĩ ũthiĩte. kĩndũ gĩaku ndĩte. Gwĩ kĩndũ gĩaku arĩte. Gũkũ nĩ kĩĩ ũngĩta gĩaku tiga gĩkonde kĩu ũkuĩte na mwĩrĩ. Mũthũngũ arĩ gũkũra arĩa. Mũthũngũ wa nakũ? Tũcaũ, tũcaũ. Mũndũ akũra gĩtĩkĩre nĩ Rĩu nĩ kũrathiĩ ndakwĩra ũũ. Eh? Ndakwĩra ũũ. Ũũ. Ũmũthĩ woka gũkũ wĩ mũrĩu ndũkagerie kũingĩra mũrango ũrĩa. Njohi ĩrĩa ũngũragĩra. Na ndũkanume. Ai, nĩ ndikũruma. Ndakwĩra ndũkagerie kũnuma mũkũngũ. Reke nyume. Ndakwĩra ndũkagerie kũnuma we. Nĩ ũnjũĩ. Haiya. Hardcore. Ngũmenya njĩke atĩa? Hardcore. Ngũmenya ndeithĩke nakĩ? Na tondũ woneka ona mũthĩ enda gũtinda haha ta ira rĩ. Ĩ? Mũmbi. Ate? Ngũa atĩrĩ, nĩwona mũndũ ombwo, mũndũ arĩ kũmbwo rĩ, nĩ ũhoro wake etwa. Koguo nĩ ũmbanĩte. Ũ. Ũguo wĩkũ. Ũmba. Nĩtiguo ũrauga. Mũmbi nĩ Ngai. Rĩu nĩ kũ ũrathiĩ? Ah, Nĩ kũ Thigiria. ũrathiĩ? Tamba ũtige mbia cia andũ arĩa mekũrĩmaga haha. Nĩ ona kĩndirĩ. Atĩ ona kĩndũ rĩ, cia kũnyua nĩ ũrona mũkũngũgũ. No cia kũrutithia wĩra gũkũ nĩgetha wone gĩa kũnyua ndũngĩona. Hand in hand. Eh, ah, oh, eh, Ikara hau ona gũgũthondeka nĩ ndera we. Atĩ Ngai. Njeterera o hau. Njeterera o hau. eh, eh, Ai. gavana. Gũtirĩ gĩtuĩkire gwaku. Tũrarutagĩra mwaki nginya rĩ? Eh, nĩ gwaku. Nyũmba nĩ yatuĩkire yaku. Kenyumagare. Githĩ ũrimũ waku nĩ bata ũrimũ nĩ. Kitu gani? Kuna kwa Ole nakwambianga. Ole, ole Somare. Ole Somare. Ole Somare. Uko we Malai. Ole Somare ka wapi? Ah, kono kule kahida. Ole Somare. Ofisi yako iko wapi? Ona. Wewe. Ah, wewe chuka. Wewe. Na Mtu anauliza kama mtu anauliza kama kuna mtu. wewe tumia. Na shida na gakwera hapa na niko hapa kwa gate na document. Uko na shida gani? Uma huko niko na shida yenye umepeleka huko. Suka. Kitu gani? Sasa wewe shida yako na makosa yako ni ulevi. Sasa tutakuja kosana. Beta Sasa pombe. hujuagi hata mtu ako wapi? Beta nikunywe pombe. Haya. Najua sijamaliza doi. Shika. Wewe sema shika. Ka? Kitu gani? Shika, wewe ukiingia huko utajua venye utafanya nayo. Ya nini? Nduthii urie. Nenda ukakule. Sasa pombe. Uka niko na nini? Na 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 olisomole. Mimi nganyitwo ni tabu. Ndio kwa sababu ya ulevi. Hata si ungefungiwa ndani. Kwani wanakuachilia kwa Wali mo tiga jiga na migi neke. Wewe baga. Listen, hakiri. Bibi yangu nganyitwo ni thina. Hata yeye akasikwa. Kwani askari hajui bibi yako hakunywi? Wewe si unakunywa peke yako ndui. Atiriri. Wachana ndui. Forget about ndui. Forget about ndui. Ngakwira atiriri. Mimi nakwambia ni story no telling you common sense hakiri. Bibi yangu kwani wewe ni bibi yangu sasa ni ng'ombe. Sasa wewe hujui utasabua kwa sahani gani? Sababu wewe kama huko mlevi mtu anakuelewa. Sasa unakuja mlevi, hakuna kitu mtu anaelewa, hakuna nasitaki hiyo pombe yako na sikunywi na ufungwe maisha. Hata jipeleke polisi na utelemuse bendera. Ngetumia leo. Nyamaza. Na mimi ngakwira atiriri orisomore. Bibi yangu ngarwara gojeka. Mimi cash pesa nataka nipeleke hospitali ngahoe mwana. Nikusemaje? Shogua. Sababu pesa iko wewe, iko na pesa. Pesa iko nayo. Ya kupeleka wapi? Ngagombera mimi kwa pesa. Ya nini? Siwezi kupatia wewe pesa ya pombe. Sita yako ni sita kubwa. Wewe kwani Kioro ulikuwa nini? Kufanya nini akili yako? Usikii? Pale nasikia. Fanya hivi. Wewe kama akili yako. Sababu hatuelewani. Kuja kama wewe si mlevi, wewe ukiamka saa 8, saa ile hakuna mtu ya pombe, ukuje sasa unielezee hiyo magonjwa yako. Na ukuje na hiyo mashida yako. Sikia. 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 Nakwambia, Nakwambia nataka unikopeshe pesa. Bibi yangu aende hospitali. Full stop. Sasa ni nini sasa unasika? Kwa lori Sasa sasa leta pesa. Sasa hiyo pesa yako. Hiyo unajua sasa mimi ni daktari. Wacha tuongeage kitu kingine sio serious. Mimi ni daktari. Ngasalisha mtu bibi yangu. Kwani ni kosa? Nataka yeye aende hospitali akaende mtoto. Apate mtoto. Kwani siku hizi analipwa? Si ni kuna hiyo free delivery. Free delivery iko. Free delivery? Wewe wali mnega pesa. Mnalipishwa ngapi? Mnalipishwa ngapi? 1,000. 1,000. Nikupatie? Nega good. Na kukuletea na kuletea na pesa yako kesho. Akipata mtoto anakuja na pesa yako na kuletea. Wewe patia pesa. Nega pesa kama hata kama itakuwaje siwezi patia pesa. Hata kama itakuwa hata kama hata kama nisikia umekufa nikuje niandikize kwa kitabu siwezi. Wewe pesa yako utakunywa hata kama umekufa nikipatia wewe. Na siwezi na utoke uende. Mimi siwezi patia wewe pesa. Ngakiuria atiriri. Uria guku thiini. My friend wa bibi bwana yangu. Ako huku alikopesha yeye mwenyewe. Uko na bwana? Si bwana. Nauliza kama una pesa mimi nataka sasa hiyo wacha nifanye hivi. Nitakupatia pesa kwa simu sababu itakuwa na shahidi. Simu hapana na iko. Sasa nikipatia wewe. Simu hapana na iko. Nani laza ngawe tumole. Mika wacha nikuusingie huko. Wacha nitakutumia pesa. Ola namba nikutumie pesa. Ola tumira pesa na ndio ndirenda kelea. Huko hachukui na simu. Ukunywe pesa yangu. Hapana na kunywa pesa yako kitu gani? Pesa yako unainywa. Simama na mguu mmoja kama unataka nikupatie pesa. Digithia. Simama kwa hii mguu mmoja. Wewe ni mlevi kwenda. Napatia pesa yangu kama anagodha mimi. Sasa wewe unataka utasikwa na kitusi. Kwa sababu gani? Na pesa ukoithia bana nagera pesa naenda. Fanya hivi. Si ni bibi yako anasa? Ni yangu. Najua sasa utaenda ulipe hiyo pesa. Ni yangu. Na utarudisha. Ni yangu. Ndio inasutiko sana kuitisana Ni yangu. na wewe. Sawa sawa? Ni yangu. Na kutoka leo nisione kama wewe ni mlevi. Ni yangu. Nitapatia wewe hii pesa. Ni 1,000. Nitapatia wewe pesa. Na ukae na pesa ndani ya kusaa. Sita. Nataka bibi yako akasae. Leo Royce. Peleka yeye akasae. Kwani wacha nisifulie geti. Jamani. Wacha kwa geti. Wala nitomeletia haro. Wala simenikopesa. Na wacha unafungua wewe ndio uko hapa watchman. Unangoja kwanza. Toka kwa geti. Nataka bibi yangu aende akazae. Toka. Acha bibi yangu akazae. Nyinyi na ng'ombe yenu mkazae huko na mnapatie pesa yangu. Korona tanoka twarĩ na ai no rĩrĩa okire twaiguire tarĩ mo thĩna gitũ mahĩndĩ kwanja na korona tanoka twarĩ na indo korona tanoka na no nginya kĩrabu kĩu nĩ twandĩkĩirwo mũndũ ũngĩ kũratigia gũtigia na ngunyua mbeca ciothe ithire ti ũguo mũndũ game yanjagia hakiri yaikũrũ yaikũrũka. Very nice. Korona tanoka twanyuaga kũnyua korona tanoka tiga ũrimũ ũbaga ũragonyoka na nĩwaigua nĩ korona. Horera. We, we, ũka ũnyenderie. Ũroya cuba ithatũ tondũ mũmbi wakwa enarĩo. Mũmbi enarĩo. Korona tanoka mũmbi arĩ biũ. Korona tanoka mũmbi akĩhika Ngai mwathani. Atĩrĩrĩ, okorwo nĩguo rĩ, basi ndengerwo mbeca ciakwa cia kũrũ. Korona tanoka ndigithia ngoma. Mũmbi arorwo wega athiĩ kũhika kũu gwakwa ndagacoka na nguo mbeca cia Benson ndanyua ciothe. Na ũkuga atĩa rũbia? Yes, thank you. Heo ndubia ũcoke oe tumia hũthĩra kanua gaku na ũndũ ũngĩ. Heo cai. Korona tanoka mũmbi ũngĩra waigua nĩ ũkũngĩra we ũthiĩ kwanyu ũkahikio na kũu. Korona tanoka ndikwana ũrimũ. Korona tanoka ũthuraku. Korona tanoka twarĩ na indo ũgĩe hakiri. Korona tanoka twarĩ na hips. Wa. Hiyo sasa kampeni watu wanaendanga balibali. Mtu anaona gari ya kampeni anafuata. Mtu anaona sijui anasimama kiti anafuata. Sasa hata haonekani. Anafuata gari tu ile inakuja. Hey, tunachagua, tunachagua, anafuata huyo. Sasa haonekani. Jaribu kutafuta yeye hata haonekani. You do not have sufficient airtime to make this call. Please recharge your account and try again. Wewe sio Benso. Kwani hii ni nani tena? Sasa ni nani tena huyu? Sasa mimi natafuta Benso, mwingine anachukua simu. Ndio hiyo. Do not have sufficient airtime to make this call. Njĩra gũkũria atĩrĩrĩ Somore. Account and try again. We, Eh, wandĩkĩirwo wĩra wa thimũ ka wandĩkĩirwo wĩra wa geti ĩno? nilikuwa natafuta hii kijana yako. Sasa unatafuta kijana na geti iko wazi. Kuna kazi mingi lakini ya simu Wĩra ũrĩkũ? ya geti. Ka wandĩkĩirwo na nĩkĩ? Ũgũceng'ũrĩte nĩkĩ? Kusangura. Rĩu ona ngiuma rĩ, Eh, ngiuma nduma ho. Nyuma gwetha benzo umeingilia wapi? ĩ mũrango-inĩ. Kwa nini? Ũkwenda nyingĩrĩre kũ? Sasa unaingia kwa geti na hujafunguliwa. Sio ni makosa. Rĩu ngũhingũragĩrwo na geti nĩ hingũre. We ũkũregete kũhinga nĩkĩ? Nilikuwa nafikiria, nilikuwa nafikiria tu ikae tu hivyo, mwizi akuje. Kuna mwizi ameingia? Ho. Nĩguo Ĩ. mũgũcorete nao. Sio nao. Mwizi akikuja hii rungu anakula moja. Lakini sasa wewe hujui kijana yako hata hapatikani kwa simu. Akĩrĩ we nyuma kũrora. Kuna Tondũ irathiĩ eh ndanacoka. Rĩu ndathiĩ harĩa kĩrĩ harĩa matindaga harĩa mũng'etho. Ĩ. Ndinona mũndũ andina ndakora mũtumia ũcio mendagĩria. eh Atĩrĩ onake ndamuone, ndamuone. kuna mtu ameachia simu. Mzee mwingine ameachia simu. Anasema hata ukipiga tu ni yeye anachukua. Mzee mwingine Arakiona ndakĩngwĩre kũrĩa arĩ. ndio ana hata nimejaribu sana lakini hiyo mzee ndio anachukua simu. Akauga atĩa? Do not have a safari. Ah, ĩyo nĩ ĩyo nĩ mbeca ũtekĩrĩte nawe Somore. Twĩtuaga atĩa? Sufficient time. Nĩ mbeca ũtekĩrĩte, tekĩra ũmũhũrĩre tũgerie kana nĩ kũingĩra. Tondũ rĩrĩ arathire kũkuma ira. Kutoka jana hata wewe hujamuona. Amefuata magari ya kampeni. Sio gari ya lori anakuja ya kampeni. Kwani kijana yako ni mtoto Ti waje? kũrita ararita rĩu. Si ni mtoto yako? Arũmĩrĩre kanitha kampeni acoke ainũke nakĩ? Akiũrage magũrũ na ciana ũrĩa ciũragagwo. Lakini hiyo kurita ni kama tu mama yake tu. Ate? Kurita ni Cio gani? mwana nĩ ũrageria kũruma? Kurita ni gani? Gwaka ũndũ ũyũ ũndũ ũgakiraga. Ii. Rĩu rĩrĩa ũranuma atĩ ndĩ mũritu rĩ. Mtoto Tena ni kama, anombori. mtoto na mama si ni moja tu. We, Kuna makosa gani? nĩ ngũkũbuta wĩra. Ndio hiyo. Mteja. Ati mteja. Sio wewe, ongea na yeye huyo msichana anasema mteja. Msichana mwingine huyo ni bibi yake. Kijana wako ameoa sasa, iko na bibi mwingine. Aca nawe, nĩ thimũ ũhorie. Mteja. Ĩni. Situpige tena labda amefungua. Ah, ndagĩka cigana? Aca ũngĩka ũguo ĩ. We tondũ nowe marima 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 rĩ. Mteja. Si ndio hiyo msichana. Ndakwĩra mũciana gani? Kwani ako na bibi wangapi? Arĩa agũrana. Ũranjũria bibi wa gabi nĩkĩ ũrarutithia wĩra wa ũrimũ? Sasa kama Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. We nĩwe marima marĩa athiaga kũnyua. Ĩĩ. Ũthiĩ ũmũrore tondũ ndakagone aronire ũndũ ũngĩona mũndũ ahoretie thimũ Ĩĩ. ti ũndũ wa kawaida. Ndio nijue kama ako tayari. Ĩĩ. Unamtakia nini? Hĩ, mwana ararĩ atarĩ mũciĩ we no ũiganĩre Ni kondi. mtu mkubwa, mtu ako na miaka 8 na wewe ni mama yake. Unatafuta kwa nini? Ngai kumbe gathuri gaka kauma serious 30,000 nĩ gaka ndingĩkarekia no wĩikaraga na mũndũ mũrebi na gũti kĩndũ arakũhe. Gũkũ nĩ gwakwa na nĩ mũĩ ũguo kwaria mũtiramo. Ũcio nake uma naku. Mũmbi ũrĩa ndaikirie wĩngũra ndagũikĩrĩte itherũ ma Ngai. Hello baby girl bambu. Matinda atĩa? Mũrebi ũnyamĩte ũguo? Njĩta rĩtwa rĩakwa rĩrĩa ndagwĩtire gĩkũraci. Rĩrĩkũ? Ĩ sweetheart ũranjĩta Oh, sweetheart wa ũhana ũguo. Hana atĩa? Mbeca cia kũnyua waruta kũ? No njĩrire ndũrĩ ona kĩ ũkiuma haha. Kwenda rũrũ reke ngwĩre na Ngai Mwathani Mwathani akũrathimage. Ngai. One, wĩ mũndũ ũtherete wega mũno. Biũ. Na nĩ ngenagio nĩ gũthera gwa gwakwa. Gwakwa. Babe. Nĩ ũrahutia. Okay, batiĩ kũhutia. Baba wĩrore. Okay, no, rĩu thaa ici nĩguo ndĩranunga iratũ nganunga thogithi ona ndĩrenda kũhutia tondũ nĩ wakinyire. Nũ ũngĩhutia mũndũ tawe? Ndũthiĩ ũkahutia na acio mũkũnyuaga namo. Ndũgoroka ũkoma ũrĩrĩ ũrĩa ngũrĩte. Ũ. Ewe. Kuma mũthĩ ũrĩkomaga thĩ. Nũ ũrĩkomaga thĩ? Kutoka leo, weũ. Ngai. No no ndirwo nĩ thuya. Ũngĩkomaga ũrĩrĩ wa No ndirwo nĩ thuya. Ndingiuma ũrĩrĩ wakwa niĩ ngome thĩ no ndirwo nĩ thuya. Kwaida tiga ũguo no ũragũrĩra nguo njega. Ũkagũrĩra ũ? Ewe. Nĩ kũrĩa ciumaga? Yes. Ũ, we mbeca ciaku no cia kũnyua. We njĩre ndũrĩ kĩndũ. Waruta mbeca cia kũnyua kũ? Okay, mbeca cia kũnyua nĩ ciakwa, we wĩ wakwa, njohi nĩ yakwa. Niĩ ndirĩ waku. Ndũrĩ wakwa. Angĩkorwo ndũgũthama ũrĩrĩ. Njege. Ndiakwire ndikakwenda. Aca nĩ mwaka mwerũ na andũ mena mbia. Mwaka ũyũ ndĩrenda mũndũ wĩna mbia makairĩtu ũkorwo wĩ mũharu biũ mũndũ ũrahoya 200. Ĩni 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 ĩni. Wĩ wĩra nĩ tũgũteithania. Nĩgetha ona tũgĩkĩhikania rĩ tũgĩkorwo twĩna kĩndũ ma. Nĩ agũtũmĩire? Mbica icio wonekaga wĩ kĩrĩa ma. Wĩ sexy. Ah, wonekaga wĩ kĩrĩa. Wĩ markless. Markless nĩ kuga nĩ ciarĩ thaka. Ĩni. Reke ngũrorere. Na maica nĩ macera. Oh, ndũra. Iyo mam. Kare mũriũ. Ĩniĩ. Magũkaga gũthambia thoguo. Haiya. Kũmũthambia ũramũthambĩria? Ndiendaga ũbuthi niĩ. Arĩte ndindaga hagĩkorwo nĩ akomete. Rĩu ũngĩamũkora akomete ũmũitĩrĩrie? Korwo nĩ ndamũkora nĩ rũgano angĩraheana. Mamu nĩkĩ mũranagia na baba? Nĩ kũrakara. Ona we ingĩenda ũcenjie ndingĩenda tũkie thoguo. Niĩ ndingĩmũtũkia. Tondũ rĩrĩ mũndũrũme nĩ kuumagara agathiĩ akamatha akarehe. Rĩu ũyũ watuĩkire wĩra wake no toro rĩ. Ndakaumagara ta arũme arĩa angĩ. Mamu no korwo nĩ gũkĩaga wĩra na kũu. Kwaga ona ndagĩthiĩ acenjie tũmahuti na harĩa kana aikĩrie ng'ombe kĩrĩa. No mũthee nyonaga atĩrĩrĩ, mũthee witũ nĩ mwega tondũ ona akĩrĩ mwega arĩa arĩa ambirie gũcera nao nĩo disaster. Tondũ- Rĩu niĩ ona kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda rĩ ona ndeto icio nĩ ciekaga nĩ kwĩyumĩria rĩ. We nawe rĩ, waugire ũkagũrana rĩ. Wĩ kĩragũthekia? Ngai. Ũhoro wa kũgũrana mamu thikũ ici gwathũkire. Kũ? Tau ndarĩ na kairĩtu. Ndĩrabanga biũ ndĩrakĩmenya gaka nĩ ngũkahikia na tũraria biũ na ndĩra nĩ na ona nĩ gakũĩ na we ndũkoĩ. Tau ndĩrataima ũkĩhĩtũka handũ ngakonia ũrĩa nĩwe mamu. Mũthee Na akĩhĩtũka. nĩ wega. Mũthee akĩhĩtũka e mũrĩu. Niĩ ndietigĩrire kana nĩ mũrĩu. No my dad. Ĩĩ. Ũrĩa nĩwe baba. Na ndirarega. Ngagĩtheka. Ngĩgacunja. Niĩ ndũngĩthekera na mũciari wakwa. Nĩ ndĩrakũhikia tu ũrahikia. Ah, we nawe hau nĩ wahĩtirie. Kangĩthekerera atĩa? Ũgakĩgũra ũ? Kana wetereire maume matu-inĩ? Ndĩronana na kangĩ. Nako rĩ, tũraikara wega, tũraikara wega, rĩu ndĩ hakuhĩ gũkarehe gũkũ rĩ, kanja no kanjite. Ndũĩ no ũkorwo nĩ mĩtugo karondio ũtarĩ na mĩega. Ĩrĩkũ? Na nĩ rĩu karĩa gatirakwĩra ũguo atĩ nĩ ngũgũita. Ndũĩ ngwĩrwo atĩ nĩ ngwĩka ti gwĩka. Karenda gũcenjia ũgarũrĩre. Niĩ kana kau nĩ ndagetigire tondũ he ũndũ karakũroraga ũguo wakera ndũrĩ mbia. Getia mbia. Ndarĩ ndĩkanjĩtirie merĩ ngĩkera ndirĩ gakĩnjĩka ũũ. Gakĩnjĩka ũũ. Ngĩmenya haha nĩ Nĩ niĩ na Ngai. kũiyũkĩrwo ti kwenda gwakwa. Tondũ rĩrĩ maica ma thikũ ici nĩ mbeca. Ũtarĩ mbeca rĩ, ithuĩ tũkoragwo tũkĩtania na thoguo. O nĩ mbia. Ĩni. Na nĩkĩo ngwĩraga wĩribaribe ũguo ta mũndũrũme umagare ũcarie. Ũgĩe kanyamũ. Ũtarĩ kĩndũ nũ ũngĩkwenda. Ngai. Rĩu mamu tũgũgĩka atĩa? Okay, nĩ ngũkĩhikania. Nĩ ũndũ ũmenye rika rĩaku ciana cia rĩu anga ciĩ PP2. Ah, ndũĩ ona niĩ ndirĩ na ihenya tondũ Niĩ ona ona Sara rĩ, Sara na Iburahĩmu rĩ, magĩire kana marĩ akũrũ. Rĩu we wĩ Sara kana wĩ Iburahĩmu? Ndikĩrĩ mwanake wao. Niĩ ona ndĩrakira ngarigwo atĩrĩrĩ, ngeyũria ũguo nginya rĩmwe ndĩ ngeĩta ndundu ũguo ngeyũria atĩ ndĩ mahoya-inĩ. Mwana ũyũ wakwa rĩ, etereire arute rwara ta jogoo. Aca mamu nĩ ũndũ ũtarĩ wanyona na kairĩtu. Aca, ũmenye Ka maũndũ mau nĩ special. maranjĩkĩra kĩeha. Eh? Nĩ maranjĩkĩra kĩeha tondũ rĩrĩ, ona thoguo tigane niĩ, tondũ niĩ nani nĩũĩ ndĩ mũndũ mũgĩ. Ĩĩ. Tigane niĩ, tũtingĩrĩ na mũciĩ. Arabu bado nĩ bado no nyonaga ũrĩa mũrũaga na baba ũrĩa nyonaga ũgĩikarĩra mũthee ũkamũrenegenia ngarigwo ũguo nĩguo ndĩnegenagia ma. Karĩ kũmũikarĩra katarĩ mĩtugo yake njikaragĩra. Niĩ ndĩngĩ niĩ ngĩikarĩra mũndũ naku. Niĩ ona ndĩrĩ na hinya kweri wa kwĩgũikarĩra mũndũ. Ai mamu ũkĩgũthaga baba nginya ũkamũgũtha ngoto. Nĩ mĩtugo, ngoragwo ngĩgũtha mĩtugo yake mĩaganu. Rĩu rĩ, Eh? ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩ wa kumagara, agathiĩ akamatha akarehera mũtumi. No rĩu gũkũ rĩ, nĩ vice versa. Ĩĩ. Niĩ nĩ niĩ nyumagaraga. Ta rĩu ndamwĩtia mbia cia kũrĩha andũ a mũgũnda. Na nĩwe andũ acio marutĩte wĩra wiki ĩno. Ndanaruta. Atĩ ndarĩ ona kĩ. Nĩ kũnyua aranyuire ciothe. Rĩu mũriũ wĩke wega. Cenjia garũrĩra. Ũtuĩke mũndũrũme. Haya nĩ ngũkũrehera ka ka kambose mbose. Ndĩna kambose mbose ka. Rĩu nĩ ndũ mboca nĩ ndũ. Kambose mbose. Nĩ Nĩ ndũ icio. kairĩtu gacilĩ queen. Aca. Thĩna wakwa no kwĩhakania mathaa merĩ toke na mathaa merĩ special ũtagatarĩire wĩra wakuo ma kwĩhaka. Aca kere atĩrĩrĩ. Goka gũkũ rĩ, gagethamba gakemata maguta ma gũka. Maguta ma gũkama. Ũhoro wa kwĩhakania rĩ, arĩkĩhakania thaa cigana tũrĩruta wĩra thaa cigana. Mwana ũcio ndĩakwa tũrakomire ndona rĩrĩa tuonanire nake ũguo rĩa mbere. Tondũ tũgĩtũire tuonanaga nake mũthenya kũndĩti kũndĩti kũndĩti. Hĩndĩ ĩmwe ndiakĩmuonire kĩroko. Makeup ĩmwe kĩenyũ. Twathire handũ tũkiurĩrwo nake akĩira. Na Ko aikia cũcũ. Niĩ ndĩmũĩ e mwerũ. Kumbe nĩ makeup. Aca wenda wega rĩ, ingĩra kũrĩa gĩcagi-inĩ kũrĩa ndoro-inĩ. Gucia kairĩtu kamwe kũu ũgũre ũndehere. Njomoreka Ĩni. kairĩtu kangĩtũmwo rũru na karĩithie. Ĩni. Ai, Tarĩu menya gũkũ gwitũ nĩ mũgũnda-inĩ. Kwĩrĩ Ĩĩ. kwĩna mawĩra maingĩ mũno. Ĩ. Ndigũkũgũithia. Rĩu nĩ ũkũnyua cai? Kana ũkwenda atĩa? Mũthee nĩ akũnjĩte ndĩmũkore harĩa thiaga. Aca. Akorwo nĩ kũu ndũgathiĩ kaba ũtinde gũkũ. Ngũrehere gacai ũkunde. Sawa basi mama. Maguo no maikare hau matirĩ. He mũthee. Mũgate nĩ ũkũrĩa. Kamũgate ca. Ona ona gwĩka ũguo niĩ reke ngũre mũthee. Aca, Huh? Bathiĩ. Njĩra, mage, ndũrĩ wakwa. Onawe ndume. Kũra. Akĩrĩ we mũhũthũ. Kũra. Woe nguo ciaku ona ũthiĩ. Nĩ gũkũringa. Ũringe ũ? Ĩwe. Ninga wĩtĩkie. Hutia. Jaribu. Hutia ngai. Ni ni ngimwe ni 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 Uma, ni ũkũnyite ũguo nyitaga ngima ũguo ngaiha maĩ Niĩ ndĩ ngatigwo ngima. na mũtu. Niĩ ndĩ ngima. Ta wĩkĩ? Niĩ ndĩ ngima. We wĩ draw. Reke ngwĩre mũrebi. Nĩ tũgũtigana. Naki. Tutaachana. Bye ũgĩthiga babe no. Niĩ ma maica ndingũikara rĩngĩ. Bye. Ndimekaga. Nĩ ũgĩthiga bye. Reka ngĩrwo nĩ atumia na kũu ngĩragwo mũthuri waku no kũnyua Okay. na gĩko ta rora ũrĩa ũhana. Ndĩranunga kĩ? Ona ndiũĩ. Ũrĩa kwenda. Nungĩra haha. Au! Ngai! Nungĩra haha. Tũtige! Ngai! We nĩ kũnjũraga? Haya. Njehererie magũrũ maya. Ma. Uma! Ma. Uma ũthiĩ. Ngai, ndũgatũme ndirikane Priscilla. Atĩ? Priscilla nũ? Priscilla wa. Haiya, haiya. Mũratũrĩ no gĩtĩo ũguo? Priscilla nũ? Ndĩraria ũhoro, ndĩraria ũhoro wa Priscilla. Atĩ Priscilla, ũngĩruta mbeca kũgũra Priscilla kũ? Ndũ. Na nĩ imande anyuĩte nĩkĩo ũhana ũũ. Arabatara o gĩbaũ ũkamwĩta akahũra nguo. Ũ. Priscilla. Priscilla. Kwanja, kwanja. Mũtumia ũrathaka nani? Nona Benson, baba ũrĩa Ngai mwathani aendire mũgũnda. Na Benson mũrata wakwa Priscilla no nginya angĩũka. Haiya, nĩarendire mũgũnda? Rĩa kau. Haiya, kĩo wena mbeca? Ũ. Benson ũcio ũrauga? We thiĩ niĩ ndĩraria ũhoro wa Benson. Benson nĩ ũrĩkũ? Baba arendirie mũgũnda. Kĩo wena mbeca? Mbeca ciao. Akĩrĩ Ĩ ciake, ici arendirie mũgũnda. Eh, nini. We wĩna kĩ? Eh? We wĩna kĩ? Ndĩ nawe. Ũ! Na ndũkanjeherie kwanja. Thiĩ, niĩ ndĩrona. Reke nyambe ngũtige, wambe ũrĩ ũko nĩ tũkwaria. Tũkwaria wĩ kuo mũno. We ndwaikarĩire gatoro gatarĩ komũ. Ũyũ nĩ ũrimũ baya. Ndũthiĩ. Priscilla akĩrĩ wakwa. Na ma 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 ngai ma ni ni mũndũ ndangĩ ndangĩgũmĩra gwakwa. Tano. Mũndũ eragwo ti mũciĩ rĩ mũndũ eragwo ti mũciĩ na nĩ gwake gĩtonga kĩarĩmire tene tũturu rĩ hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ tũciare tũturu nĩtuo tũhuragia mbegũ bafu kũrĩ kwa mũkũkũ takataka ya mũndũ rĩu rĩ ta rĩu mũmbi agĩũka haha mũmbi okay ici nĩ mbeca mbeca tũthiĩ Tokyo Japan to the Ukraine, Ukraine. Hey, mbeca rĩ, mbeca ti problem. Ndũĩ matiramenya, gacambi ndaramenya kagũnda, kagũnda, kagũnda kau nĩ ndĩrarĩ, ndĩrarĩire. Matingĩmenya mena Benson, irimũ cia andũ. Niĩ ndĩ mũndũ mũgĩ intelligence currency FBI. Rĩu rĩ, ici mbeca rĩ, tũkũrĩa na mũndũ. Akĩrĩ o ici, mbeca ithi itikĩiyũire bengi. Mbeca ciyũire bengi. Ona ndingĩenda kũgũra helicopter, helicopter, helicopter thiagĩra igũrũ. Tũthiĩ gwĩka ũhiki na mũmbi. Tokyo, Japan. Ũrimũ wa andũ. Nyina na kĩhĩ maritire marita. Matiramenya nĩ nyendetie mũgũ. Ĩĩ, cio na mũndũ ndakae gũkamera ĩ. Mũndũ ndũkamera ũguo. Mũgũnda nĩ wakwa. Ngĩnjĩra nĩ atĩ mangĩthoma. Mangĩthomithia. Rĩu Benson no harĩ niũ. Nĩ ndanyi. Yani ũikarĩte thĩ ũgatũ ũgatũturĩra kĩene. Na? Ĩ. No ũtarĩ na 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 meciria make. Use your brain. We na Ndĩra mbeca ciakwa. Ndũkũigana wanengera. Nĩ mbeca ciakwa ũroya. Ũka mbeca wane niĩ. Ya? Ũka mbeca wane. Gacambi nĩ Icio mbeca. nĩ andũ mawĩtĩe. Eh? Gĩtĩe rĩu tuone. Gacambi nĩ mbeca ciakwa ũroya. Ndũĩ kũrĩ andũ me mbia. Ma. Magakĩra mũkũngũ ũreciria rĩu no icio. Rĩu ici cia andũ maũrie Benson nũ. Ĩ? ATM. O ATM. Kanya kanya mbeca. Atĩrĩ, gacambi nĩ mbeca ciakwa ũragutha. Ithe ndĩrakwĩrire ũthiĩ ũkahike wenda kũhika. Iwaragia ta mũthuri ũyũ. Thiĩ ũkahike. Wona mũndũ ũgĩkũhikia. Eh. Thiĩ ũhike. We rĩ ũkũhikania. Ũndigithie. We rĩ ũkũhikania. Ũ. Tokyo, Japan. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Na mũndũ mũgima atarũkĩirwo nĩ haki. No mũtarũkĩra. Rĩu rĩ andũ a wĩciria tũgũthondeka mũciĩ nĩ ũkũrire mũkũngũ. Ũcio wa andũ. Ngokĩra ngakũrugĩra gacũrũ Ah, ngakũrugĩra Benson. gathubu. Benson na Atĩ thiĩ nyũkwa. ngahike. Benson na mami wao meciragia mũkũgũ nĩ stupid. You are very stupid. Oh. Yes. Oh. Ũgwĩka atĩa? We nĩkĩ? Niĩ biũ biũ Ngai arĩ kũmba wega ndĩrona kĩndũ kĩũmbe Nĩkĩ gĩkũgiaga rĩu? Mũmbi ũcoke ũndige. Ũranũmĩrĩra tũthiĩ kũ nawe? Rora. Mũndũ auma indo ciake thutha. Mũrebi coka ũgakome. Ah, kwenda. Coka mũciĩ ũgakome. Ndingĩcoka. Ũthiĩte kũ? Wĩkĩre nguo ĩno ĩtũmaga andũ mathe mĩciĩ njoke ndigwo mũciĩ ndĩ Ũkwendaga wika. ũkwendaga njĩkĩre rĩkũ? Angĩkorwo nĩ ũthiĩ wika ũke wĩkĩre nguo ya mũkũrũ. Heo ngũrĩire. Nguo ĩrahutia thĩ. Heo ngũrĩire. Ĩni. Gĩthiĩ ũngũrĩre ĩyo ĩrahutia thĩ ũke njĩkĩre. Ah, mũmbi. Ma, Ngai, mũmbi. Na ũyũ ndũkandige. Ũguo hana. Rĩu ta rora ũhana. Ma Ngai. Ta rora ũhana no kũnjambithia. Niĩ nĩ ndakũrutire kwanyu na wanyendire ũguo. Wandutire ũkĩũndeithia thĩna. Aca, ngĩkwenda ndarĩ ũhana ũguo. In fact, ndakũrutire kwanyu na you have put it very clearly. Ndakũrutire kwanyu njũke ngũrĩithie thĩna. Ĩni, ũndeithie thĩna. Na nĩguo ũcio ndĩrakũrĩithia tondũ nĩngwendete. Ate? Ĩni wakĩnjĩra. Wĩra waku no kũnyua njohi. Ĩni. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Ndakwĩra ndĩrathiĩ Thank you. ndĩrauma gũkũ gwaku. Thank you. Na thiĩ ngethe mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩndeithia. Ndigũikara kũu rĩngĩ na mathĩna macio maku niĩ. Na mũndũ wa gũcambithia mũndũ. Ta rora ũrĩa ũhana gĩko na njohi. Sir. Andũ matwana nawe marauga atĩa rĩu? Thank you. Thank you. Thank you. Angĩkorwo enda gũthiĩ rĩ, ũmũthĩ twoiga reke twendane. Nĩ tuma no, ona nĩ ndathiĩ. Tiga gũthiĩ. Thiĩ. Thiĩ. Nĩ ndathiĩ, Na na kũu ndigũcoka. Ndũkanoke gwakwa rĩngĩ. Ndigoka. Ona mũrata mwe ũtangĩgũtiga no ng'aragu. Bampa tu Ngai mũmbi ma Ngai mũmbi. Mũmbi wathiĩ nĩ ngũkua. Mũmbi. Ũgwĩka atĩa? No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, wanyua icio cia kũrĩa ũkũnyua, ndigane na mwana wa mwana wakwa. Ĩno rĩambire ũkinya nĩ kũmwethera gakothi ta arũme arĩa angĩ. Ii. Atĩ kothi. Ĩ. Kothi ya andũ. Mwana atũra gũkũ atererekaga atĩ nĩwe atũkirie kwanja. Atũkirie ũ? Ĩ we. Ũcio like mother like son. Nĩ sawa na ndirege no na ndakwĩra atĩrĩrĩ. Irimũ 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 rĩgakora mũndũ mũũgĩ We mũũgĩ. Wĩtagwo Nĩtũrakuona. mũkũngũgũca. Ona rugo rwa Atĩrĩ ũndigiria gĩtango we. rugo rwa gũkorwo yataburuta rwa kũng'aũra. Na mbeca icio ciakwa ũnengere. Mũndũ ũtangĩmenyeka nginya agĩthiĩ kana agĩcoka. Tondũ andũ shaitani mũtharaba. Ndakwa Atĩrĩ, ndũkanjĩre. Nakwambia usijaribu kunitukana. Ningare. Wewe. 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 Wewe ũtekwaragia ta mũndũ mũgima. Na woka wĩ mũrĩu ũgathiĩ ũthiĩte toro. Nĩ ndĩrakwarĩria gakondoro hau thĩ. Nĩngũthiĩ kũu London. Ndũthiĩ ndumagara wetereire kĩbiringi. Ii. London. Ndakwate mũkũngũgũ. Wona wanyua. Reke nyue. Wacoka gũtũreherera njohi icio. Nĩguo. Ũguo Arai, ndũgaikirie moko. He, he. Ndũgaikirie moko Acha, nĩgũkũngũ. tuwe tuwe tuwe. Gavana. We. Eh. Na maĩ maguo matharũ ndũgacoka gwĩtana gũkũ. Kenyumagare. Ndĩ gavana waku wa nja. Kenyumagare reke nyumagare. Umagare, menye. Mwĩna mbeca rĩ mũtiakĩgĩire mũciĩ. Wathiĩ mũng'etha ngũgũkora kuo. Mũtinjũĩ inyuĩ. Ũmũthĩ ũgeria kũnyua. Eh, kathira Equity. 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 Ũkarute kĩ? Milioni. Eh. No ũtige gweterera gwacimania unje Andũ acimani. Rĩu mũthuri akinya haha ekagwo atĩ. No enda uma na kĩndũ. Na ici no akamũhandũ ekũ. Gũkũ gwaute mbia ta ici kũ. 500. No mũthuri rĩ. No ũmũthĩ ndekũnyua ndathiĩ nginya mũng'etha ũcio. Ngũthiĩ nginya kuo menye manyuaga na. Akorwo nĩ kũgũrĩrwo. Ndĩmere methe mũthuri wao magũragĩre no ti mũkũngũgũ. Ai. Mũthuri eragwo atĩ mũthuri mũthuri no ũretwo mũthuri. Eh? Under 18. 18 wacho. Yei, basha. Kama ana pesa, pesa, pesa ni yangu. Eh? Shamba ni yangu. Shamba mũgũnda kwendia mũgũnda kwendia. Kwendia mũgũnda. Ũkũrĩ mũgũnda twagũtetera mũgũnda. Stupid bastard. Atumia rĩ twĩtuaga ĩ atumia getue getue no ũratwĩra we. Mexico. Ati? Nĩ kũ ũrathiĩ? Twarekanĩria atĩ ndũgacoke kuma ngĩti ĩrĩa. Unaenda wapi? Ũyũ rĩu nĩ ũroria rĩu. Atĩ no ndĩroria. Atĩrĩ, Ũroria no atĩrĩ gacabi, gacabi. Warĩa rĩ marigũ maku rĩ, wahũna rĩ, humbĩra nda. Acokia mũcene nyũmba. Karĩa gũturania mũkũndũ. Aca, atĩrĩrĩ, nĩ ũraturania. Nĩ we. Oh, reke ngwĩre gacabi. Gacabi rĩ, andũ maragia, andũ maragia. Ta rĩu rĩ, no ngũhe hinyĩra bebe. Aca, rĩu rĩ, niĩ nĩ gũthiĩ ndĩmwagara. Mũkũndũ ndũrĩ hakiri. Nĩ ndũrĩ hakiri ona nini. Atĩ. Ũrekera bebe niĩ ndĩ kĩhĩ. Atĩ. Niĩ ndĩ kĩhĩ. Benson nĩwe kĩhĩ gitũ. Na nĩkĩo ũrakĩnengera 50 ndũrehe mbeca ina mũtugo. Kana ngũtunye ciothe. Oh. Ebu rekera hiyo pesa hapa. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, mbeca ici rĩ ciĩna mũbango. Mũbango ũrĩkũ? Nĩ mũbango ũrĩkũ tiga kũnyua? Mũthuri nĩ wa kĩongo kĩa mũciĩ. Na ndirege. No angĩrega gũtuĩka kĩongo rĩ, no atuo mũting'oe. Mũtumia nĩ ngingo. Mũtumia nĩ ngingo. Mau nĩ mandĩko. Na ũrĩa wandĩkire kũrĩ na ũrĩa ugaga. No niĩ ndirĩ wa mandĩko mau. Nyita bebe ĩno. Ũgũre mũtu ũcio. Mũkũgũtha ndakwĩra gũkũgũtha we. Aca ndũkangũthe. Rĩu rĩ, ũrangũthĩra tũ. Ĩkĩra mbeca ina ndabu haha. Ndwĩkĩre mbeca ici haha. Nyita, nyita. Nyita ici nĩ Igana. Na ũngiri ũtware. Aca, nĩ 150. Teka wega, inengera mbeca ina ndabu. Rĩu gacambiri ngwĩre ĩ, ndũgũkũ nĩ gwakwa. Rĩtwa. Ndũngĩnjathĩra mũciĩ wakwa. Ingĩgwathĩra mũciĩ waku. Ĩkĩra mbeca icio haha mũkũngũ. Akorwo ndũkwenda kuona ũru, ĩkĩra mbeca icio haha. Ndĩrona kĩrĩa ndaracĩtie Weka hiyo, weka hiyo mbeca Aca, hapa. ndũkĩrĩa ndaracĩtie kwanyu no njokie. Wendi ũgĩre, ĩkĩra mbeca icio haha. Tekera mbeca haha. Oi, gũtirĩ mũndũ ũngĩndeithia. Ũteithio nũ? Ĩkĩra mbeca haha. Njigithia. Ndĩgũteithie kĩ? Kanua nĩwarũgĩria kanua. Mũkũngũrĩria. Ndakwĩra nĩwaroga. Weka mbeca hapa. Wĩgĩkĩre mbeca haha. Oca. Reke tũgane. Reke tũgane. Nyita maya matano. Nĩ mega. Wĩ sawa. Ĩraigana Wĩ sawa. ĩigana ũkũrete mbere. Nyita 50 ĩno. Ĩraigana. Ndigithia. Tũ. Na nĩ kamonyoka. Nawe ũmenye kũrĩa ũkũrara. Wĩtuĩte mũũgĩ mũno. Mbia ici irauma kũ? Mũthenya ũrĩa ũngĩringia arĩ na 3,000. Ũmũthĩ rĩu nĩ ngiri. Ũyũ mũthuri ũyũ. Na tondũ ndĩrerire ũrĩa atuĩrĩria nĩ aregire gũtuĩria. Rĩu niĩ ngwĩtuĩrĩria. Rĩu niĩ ngwĩtuĩrĩria ndikwenda gũtuĩrĩrio rĩngĩ. Mathai we, we rĩ, we wabatarie wabatiĩ gũikara gĩthaka na ngĩma. Mimi wanaitaje? Ngĩma na ti ngima. Sasa wewe nikuulize. Uliza. Nikuulize je? Najua wewe matembezi yako na marafiki wako. Na unajua hata Mswahili anasemanga sana sana. Oh, Mswahili. Tutigane na ũcio Mswahili. Mswahili anasema rafiki yako akinama chini ndio kikulacho kimguoni kikula mwako. sivyo? Ni. Wacha kukula hii kitu. Tumehesabu kila kitu hapa. Huwezi kula moja hii na hii. Hakuna kitu hatujahesabu hapa. Ah, he rĩmwe Mathai nawe tiga kĩrĩa we. Hii hapana. Reke ndĩrĩrĩ. Unajua nachukua kila kitu hapa. Hata kama ni kwenu usifikirie unachukua kila kitu hapa. Si waja nikule sasa, mimi nitaambia mamu unanikataza hizi gai. Niki? Unaniuliza maswali kama unataka mimi nakupatia ruhusa. Sio mama yako. Wewe ni mtoto, wewe ni mtoto usije ukisema mama yako. Oh, ni mumatai kireke kire itunda. Ndiye. Kuna ingine, kuna rafiki yako ingine. Rafiki yako ingine iko na pesa yangu doi. Ina ni pesa mingi. Mtu anakuja tu na mhesabia mshahara yangu yote. Napatia yeye, hata wakati mwingine nilimpatia shilingi 50, wakati mwingine mbao. Ako na pesa mingi sana sana, pesa mingi sana yangu. Sana. Ndĩroria atĩrĩrĩ ũrĩ Camũre. We rĩ, rĩu we ũguo rĩ we ũgakombanĩra. Nĩ mbeca irĩkũ wĩ nacio we? Niko na pesa mingi, si anakujaga kwangu kukopa. We nĩ mbeca irĩkũ wĩ nacio? We rĩ, we wĩ Maathai. Ore Camũre wĩ Maathai, kĩndũ wĩ nakĩo nĩ ng'ombe. Tigana mbia. Kwani faida yake ni nini? Faida ya ng'ombe? Faida ya ng'ombe nĩ iria. Tiga tutigithia. Faida ya ng'ombe. Na huyu mjinga. Wewe ni mjinga ya wapi? Eh? Wewe ni mjinga ya wapi wewe? Niki gai. Najua utakuja kwa sana. Acha eh. Pesa yangu mwenye na nimepatia ni mlevi. Mlevi urakombera mbia? Eh. Uranyita uguo muhuko uraruta mbeca uguo urakombera mlevi mbia? Na ni mingi. Kawiciragia na thung'wa. No ukombere murebi mbeca we. Tutakuja kosana. Hapana. Tutakuja Unajua kosana. mimi na advice wewe. Sasa pesa yangu nikapigia yeye simu arudishe pesa yangu. Hajarudisha. Nikatafuta nikoje kama si mlevi. Najua si wakati yote inakuanga mlevi. Ni hii pombe mnakunywa, hii pombe mnakunywa anaanguka na chini. Hiyo unajua ni pombe gani? Anaanguka na chini. Nichote kidogo, nichote kidogo. Nichote kidogo. Ile ng'ang'u. Ng'ang'u. Kanusu nusu. Ni kanusu. Kau reke ngwire kindu kia mbere haria ũraĩtirie nĩ harĩa ũrarutire mbeca ũkombere mũrebi. Kũruta mbeca ũkombere mũrebi, ĩtakuoya ngiri ũnengere mũtumia ũcoke rũciũ mwĩtie cĩnji. Ũgatarĩrwo nginya ciringi ona ĩmwe ciothe nĩ irakũrire. Ikũmi ikĩmũrũ iratigara ndagũria gĩtũngũrũ. Mutumia gani? Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Sasa ninakuuliza nimepea mutumia pesa ama nimepea kirofi? Nona mbeca icio ũrakombeire mũrebi. Icio? Wacokerio ũnjĩte John Ng'ang'a. John Ng'ang'a? Unasimama kiti gani? John Ng'ang'a rĩ. John Ng'ang'a nĩ mwanake ũrarũgama MCA. Anirudisie. Yaani nipatie mlevi pesa yangu, niende niulize John Ng'ang'a pesa yangu. Wewe ninakwambia wewe ni mjinga sana. Si ni juu utarudishiwa. Unajua huwezi niita John Ng'ang'a. Mimi naitwa Benso. Ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha rĩrĩ tondũ ũngĩnjĩta John Ng'ang'a, ũkanjĩta John Ng'ang'a wacokerio ũtangĩcokerio ũgakĩnjĩtĩra John Ng'ang'a. Ni Kiswahili ujui ama unataka Kisungu? Tinda na Ithwaeli ciaku. Ũkaruta mbeca. Ni vile ujui Kiswahili? Gĩthwaĩri kĩa Wacha nikwambie na Kisungu sababu naona wewe ujui. Wewe hujaenda shule wewe sijui kwa nini. Kwa Kisungu kusema nimepatia hiyo mlevi pesa ni kusema hivi. A cow and a goat who whatever and so much. Otige. Haro. Reke ndikarie na ng'ombe ona ti ng'ombe nĩ mbũri nĩ bunda thegere mũndũ ũtoĩ ona kĩ ore samore mathai theri takataka ya mũndũ ũtoĩ ona kĩ reke njũke. Wacha nikuje. Naambia huyo tuko na mheshimiwa anasimama MCA. Reke njoke. Whatever the boy circumcised aya. Si ni pesa yangu. Najua sasa nitaitisa kwa Kisungu. Muthe kudunga, muthe. Basi yakwaje? Mzee kwani ukwaje? Ndona baba guthera we koratha. Wewe wewe kuna kitu unaelewa. Toka hata uweze saidia mtu. Pesa yangu iende, wewe mwenyewe uende, hakuna kitu asaidia. Wewe mugi tondu nona we na ng'ombe iria murithagia Mathai ore samore. Nona we na ng'ombe iria murithagia. Utiganite na ki tondu uraria. Usito. Kwaria. Kwani niko na kilo ngapi? Hii mtu sijua kwaje. Hey. Sasa wewe unakuja unakula ati ni kwenu, unakula machungwa ni yenu, unakula chakula yote ni yenu. Unafikiria wewe ndio unataka kukula peke yako? Kwani hakuna mtu mwingine anakulanga? So siniga. Samore. Ni kama pombe, ni kama hata Samore. Doi. Akanirarire muno. Yara muno. Yara muno. Aduma mara muno. Aduma mara muno. Mara maguko muno. Wena wona gai. Hakuna ingine ni mara yote. Marite. Yule mwenye na athomeragia kaseti rĩ gathiĩ gũtherũkĩra mwĩrĩ. Asija hiyo sijui hiyo sana. Bire. Niĩ na gũkũragia atĩrĩrĩ. Aya makwĩra mathiĩ naku. Magani. Benso na ithe. Balikuwa waende. Niĩ ndirakũria atĩrĩrĩ mathiĩ naku tondũ we nĩ wagithĩ wamahingũrĩra harĩa makiuma. Makwĩra mathiĩ kũ? Ni hata sijui. Mtu akikuja hapa wewe unasajua kila mtu anaenda wapi kila mtu. Ni wagĩrĩirwo gũkĩmenya nĩgetha rĩrĩ. Mũndũ agĩkĩona ũru rĩ no rĩu ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ. Ithe wa Benson nĩguo araruta mbia ici aranyua mũthenya mena mũriũ. Najua sijui. Sasa maswali yenye unauliza mimi hakuna kitu wanajua. Ni wagĩrĩirwo gũtuĩra we nĩ ũthiĩ ũmenye nĩ ũthiaga ploti maingĩ. Na we ũmenye matingĩkũhitha nĩ no mahithe. Tondũ rĩrĩ nĩrarigwo atĩrĩrĩ mbia cia kũnyua kila siku. Shika hii. Ta ng'ombe nayo. Makoro ũranengera ndĩ. Ningebeleka wapi sasa? Si ni kusaidiana. Oh, nini ni dust. Hiyo hiyo mtu unasema lazima tupigie Yesu Mungu. Najua sasa mimi sijui. Wenda kũhũrĩra ũ? Hiyo mlevi. Mlevi aro Kana mwina maundu murabanga nake? Si, hata kama sio yeye kila hakuna mtu hawezi chukua simu. Kwani simu yako iko na mtu mmoja kweli? Si iko na watu wengi? Rĩu kĩrĩa kĩrakũria ũrahe ndeto ingĩ ndũkĩhũre thimũ ũmwĩre ũramũrĩcoka kĩ Tutamwambia aje? Tumuulize aje? Wenda kũmũria atĩa? Niĩ itakĩũĩ. Niĩ ndakũria Benson na ithe mathiĩ kũ. Sasa mimi sijui. Mimi Ndacoka ndakũria atĩrĩrĩ, kana wĩna gakuru ga kũrĩa mararuta mbia? Ĩĩ. Mararuta kũ? Gakuru, gakuru ni gani? Gĩkĩ mũndũ nakĩo. Ma Ĩĩ. Pesa sijui. Wĩtaga mũndũ we. Lakini pesa, pesa watu siku hizi wako na pesa. Sababu wanakuja tu kwa kampeni wanapatiwa pesa. Asa. Watu wanabadilisha nguo. Saa hii unavalia nguo ya mosie ya kwenu, akitoka unavaa ya mwingine na yeye anakupatia pesa. Watu wako na pesa hujui. Nike nike rimona ũgĩtinda. Somore. Tatuĩria biũ njĩra kũrĩa mũroko kwa ruta pesa. Acha tupigie hii. Nani? Mrevi. Mrevi akumenya atĩa? Tutajaribu tu kusakasaka. Wacha tufanye tu si kama askari tujue. Hakuna mtu hawezi. Askari wa gate. Ero. Eh? Uko ni wapi? Eh? Kirimu. Rĩu nĩwaigua hũria kũrĩa gũtarĩ kuo. Wata makokeo ndigia una na ujua juu waku. Unajua hata kama sio yeye anatuambia pesa amatoa wapi hata kama si mrefu. Rĩu wahũrĩra mũndũ ũtarĩ we rĩ. Hata maka niki kaikio kiwa kwĩka ona kĩgunyu. Hapana. Tondũ rĩrĩ ndĩrakũria ũkahũrĩra mũndũ ũngĩ. Lakini pesa. Nĩguo nĩguo andũ manyitagwo. Ĩĩ. Lakini pesa labda mimi nitajua tu wewe. No menye icungwa rĩrĩ nĩngarenga mũcara-inĩ. Kwani ni namba ngapi? Ndienda kũmenya. Tondũ nĩ kuonania wĩra waku no wa kũrĩa gũkũ. Si nikukatie kidogo. Niĩ ndirenda. Ndirenda rĩa. Ũmenye kwa nini si ukule? Kwani utaki kwa nini? No nyambire gũthambia. Vitu zingine ukulange tu sababu ni za kwako. Mtakota tu na hiyo mzee wako ana hamkuri na chakula iko hapa. Wewe te kora ndakwĩra umenye ndakuhe wĩra. Ũtuĩrie umenye kũrĩa waruta mbeca. Eh. Asante sana. Ni utanilipa tu. Ngũrĩhe kĩ? Nitachunguza. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia tiga ũhoro wa mbeca. Eh, nitachunguza tu. Tatuĩria ũheo riboti hwainĩ. Kĩrimũ gĩkĩ. Mzee wako ndio hana pesa ama ni mlevi hana pesa? Nĩũkũnjĩra wamenya. Haya. Aũkire. Nĩ marigũ maya nĩ methĩ, kana nĩkĩ ũrenda? Ndoria atĩrĩrĩ. Tabo ona nĩ weka wega mũno nĩ gũka. Ũkwendaga atĩa? Itangi rĩ mũciĩ. Itangi rĩa kĩ? Tanka. Yaani mũthuri waku. Tanka nĩ mũthuri wakwa ũraruma? Ndũĩ nĩ kanyua o mũthenya. Ndũĩ etagwo mũrebi. To ũndũ ũmwe na tanka. Tanka nĩ kĩndũ kĩingagĩra maĩ. E mũciĩ. Arĩ tota ona ndiĩ nĩ ta ndũ. Ndamũtiga hau akomete. Thiĩ ũkamũrore. E toro. Toro. Thaa ici. Na ndakwa ndiĩ nĩ kũmũrebi araruta mbia anyuĩte agakoma. Rĩu marĩ kairĩtu gathaka tawe ũguo kahoreru. Eh? Gasmoothie. Kapwekele. Gacuĩrĩ karĩa kahoreru. We ũguo ũrauga. Worire warorire athuri acio othe ũkĩũrũra itũra igima ũkĩona no mwanake ũcio. Haiya, wendaga haikio nĩ we ũ? Arĩ. Mũtakĩrĩ na ngũrani na mũrebi onawe. Nĩkĩ wĩ nakĩo tiga gũikara haha korwo ũiya marigũ mene. Reke ngwĩre tĩri tĩri nĩguo indo ciothe. Nĩwona marigũ maya? Nĩ maku. Irigũ rĩrĩ ingiumĩra narĩo harĩa thoko rĩ, ndĩna mbeca gũkĩra mũrebi. Ah, kaba mũrebi wakwa ndĩmwendete o ũguo ahana. Ah. Nawe ũgũtũra ũnungagĩrwo nĩ njohi. Gũtina thĩna reke nungĩrwo nĩ njohi. Na wathi kũ thaa ici wĩ mũthaka ũguo. Tondũ wathi he mũrebi, watiga mũrebi nyũmba, wathi kũ wĩ mũthaka ũguo. Reke. Kora nichunguza. Kahe kuo ndĩtangĩthiĩ. Ndathi shughuli ciakwa. No tigane na niĩ we. Wĩkĩrĩte gakuo gaka? Kaĩ kena ndũ, ũkwenda njĩkĩre karĩkũ? Hena ko ngũrĩire? Ngai. Atĩ nyagũthiĩ nyagũthiĩ. Nyambe ndigane nawe nyambe njĩre na arĩa mena bata. Nyagũthiĩ ndari, nyagũthiĩ nyagũthiĩ. Oi, mũrebi haha no akĩgeririe no. Kairĩtu, kairĩtu kanjĩrire Mũmbi, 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 na Mũmbi ndiũĩ nĩkĩ acereirwo. Tũgathiĩ nake kũrĩa Uganda Kampala. Kampala Uganda. Acereirwo nĩkĩ? Niwe my dear, niwe nyendete. Nina ngiri 55, 50, ciratigarĩte cigana? Ciratigarĩte ngiri 63, 63,000. Mũmbi maheni ũtio. Ũkora mũkũgũ, mũkũgũ na kĩrĩ. Icio ihũni, ihĩ icio rũmanagĩra nacio tigana. Mũmbi. Ashabi nĩ mũkũrũ. Nĩ Mũmbi. Uganda, Kampala. Streets of Kampala. Iyo nĩ kĩ Mũmbi. Gũcererwo, gũcererwo. Harĩa tũrarĩkanĩire mũgũnda nĩ ndakĩendirie mũgũnda. Na mbeca ciĩ kũrĩa County Bank. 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 Oh, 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 mo, oh, ũyũ ndangĩmenya ũndũ. Acha bigo ti ũndũ amenyaga. Ũkũrũ nĩ ta kĩgara. Acha bigo ti ũndũ amenyaga. Angĩmenya kũrĩa tũrathiĩ na Mũmbi, tũgũthiĩ London. London. Tũthiĩ na ndege London. Kenya thĩ Mũmbi. Mũmbi. Mũmbi nĩwe mũico. Kairĩtu gathaka. Tinia mũkũrũ. Chana na mimi. Mũgũnda nĩ wakwa na ndendirie. Kwenda zako wewe. Nĩ mo nĩ gacambi wanaku. Gacambi ngũtwara kũ?